Yes, wemwega murori wa Murori TV na Kororia TV. Gunyito gani muthenya wa umuthi na tore murakiona muthenya wa umuthi ni gucheretie mwana wa Kiabu. Kuduwa witoria fai na tucereteria fai ni undu mundu makoretwo magithina mbere na tukamenya atiri rutaruri rwa gikuno nginya tukoo tugicaria kihonia na ni rucio muthenya wa umuthi tore murakiona ndina mugeni haha na mugeni wa fata. No before tunyitite mugeni wito wa fata ri tumbe turi he biro then tusoke tucokererie. Yes, thank you. Nito shokereria na gwire atiriri. Agikorwo ni ritere kuria mbere gukorwo kinyitanira na ibiwe guko kwa Mururi kana gwa Kururia TV. Witikire gukorwo ugi subscribe ni gatutuki ya gukorwo tugithi na mbere kana tuika gwa kwamukira mohoro imwe kwa imwe kuma guko gwito. Rimwe nyo muthi ndina mutugatiri haha ni gwire atugeithie na tutuki ya kumenya akumumenya na kumenya kanitha akwe ta gwatia na tuire ni maundu mari kumakoretwo makimukora guko mwana wa Rafa. Yes, mutugatiri. It made it work on the leverage, Joseph Kavuyawadino, and I'm going to get the already. Goku Tori Niku Monoaria Fainu. Goku Gota Gorea Vai, Gora Kiabu. Can you know a quota? Can you know a quota? Go Fai, Nanequo Tori Mudanya or Moody. Rio mtu gatiri kana murori kanitha wa turn point niguo wetu ta wito uri handu farafara ini ya Rea Fai na ngucire mtu gatiri nako agituthariria hari kanitha uri no sana kinya hau ri mtu gatiri hemo ndoma akoretwo makoretwo matumite makoretwo gigucaria ni undu agicanja makirari guko kanitha ine tutuike akumenya niki gwathiaga na mbere reke juge murori mudanya wa Friday ire rari kuo ni tukoretwo na gicanja maguko kanitha ine hede atrai na akesha tukeshaga Friday ciothe tonotone tekesha ni taithiti muno anake na iretu na thuri ya guku gucenje miturire yao na muthenya wa Friday ni to na ndo ingi muno ya mokite ni ndo akugocha na kuthathaya ngai na kituge mwiroreri ni to akorirwo kahire na gatha inyanya hinde ya kesha ari nene muno tuikorwo ni andu mugwanja ara mokire gutu ara matugumiire no ngai ni mwega ni atuteithirie na ni twahotire kumatoria na tukihota guthina mbere na kesha itu andu cio mugwanja mokite metha ite atia kana mari naki mari mahanaga riu matiari na maikagia mahiga na maundu mangi gutugiria tuthina mbere na igongona ritu no ngai ni atuteithirie ni twahotire guthina mbere na makinyitwo andu atatu na magicoka tukiuga makirekererio tondu no twende kuiga thayu thiini wa itura riri Ado sio motivia ya aliki kana undu uria kigitumi kia ugikiganugia guka kia aliki tondu inyu mukirio kesha kama kawaida tukijuge motive ya oya ya gutugiria guthina mbere na kesha na nitukoretwo tukinyitanira na ado ugitiri na forithi ni undu wa kugithiria ciiko ta icio tondu anakea nio turaria nao ni good matheje muturire wao na nituguthina mbere tukimahoyagira na tukimathaithaga matige bitugweo nigetha ngai witwo mateithie gucenje miturire yao tondu ni andu ega metha ite naki ni mari na matharaita ma kuhura andu kana mokite mahana atia kinjuge kuri o maikagia mahiga na maundu mangi ta macio na magikiringa andu eri umwe akiringwo ritho ucio ungi akiringwo kirumo guoko na akiringwo githuri no ni twacokire tukiaria nao na tukiguithania na tukirikanira maundu macio ni magutiga Refa yo fleet dikoretwo no na uhoro wa kinya no haguku no hakinya ni uhoro wa drugs to ni gurikana tamu miaka mwaka mwa na nuthu muhituku ni daruzire ya friend guko ndo uko na maudu ta depression na drugs itura rere fa dikoretwo ri hanatia ereke juga itura rere ya fa ni tukoretwo tukirola muno ta tugitage ta tukirola muno muno twerekeire uhoro wa mwana wa kahe tondu ni agomiro muno ni uhoro wa Johi gwakorwo anake nä morä muno thä wa Johi na nä å ndå å cio nä tå geretie gwä cirio atå gwä ka thä iniä wa itå ra na tå kona nä twagä rä ire gå korwo na ä rä a tå rä twaga kå matwara nä getha magatuä ka agå cenje mä tå rä tå kamacenje mä tå rä re yao na tå kä mabundithagia maå ndå ma ngai o tå gä thiaga na mbere na program cia tå koretwo nacio cia kumateithia program ya mbere ni uhoro wa kwaria nao ni undu wa gutiga maundu macio no aingi ti kwenda marenda ni magongona mara makoretwo makimanyarira na ni turetikia ngai maundu macio ni tuguthii na mbere tukidira namo kahora na no tukumateithia ni magutaithika ni twitikitie uguo ni ndakena hindi ra gwita uhoro wa kigongona tondu ti andu aingi makoretwo mena utauku wa kumenya atiriri maundu mangi
imu wanaile kakana adu mareka hii ni magogona mawa mwete thudha kogo wenu kita thudhu ya kunuwa kabia kumenya maudumaya maigi mauma mwete thudha ni uduwa magogona nijekirite ni tukole tutukirola muna maudu mashio na tukako otu gituilia muno na tukona adu igiti kweda niki magogona mawa kome na hii nyako makira na negeza uvote kumadhi ni waki gogona no uthire kuri kigogona kina hinya gukira kiria waciarirwo nakio riu andu ingi nituragaria kumera mageria kwiruta na mageria kwa maundu maria makoretwo makimanyarira thiini wa family nigetha mahote kuma tondu to nginya uturi ati tondu thoguo niathire na njire na ati na guthii na mbere rumiriro irima riu tondu hinya wa mutego ukoragwo thiini wa kuhithwo na mutego wi kuhithurio ni wega andu makamenya ati mutego ucio ndunginyita mundu umuthi no na mundu ungiacoki athii rucio hinya wa mutego ukoragwo thiini wa kuhithwo na mutego ucio ni tuhithuritie ri ona watuhwo no tukurugama ee wow that's nice riu mutungatiri ri guku kanithaini gwaku ri ungiurio mutungati uyu mutungatiri ni akwiraga he maundu maria akoragwo akidil kana kihunjio giake gikoragwo muno gikiegemea maundu mariku kando na kuhunjia ndumiriri njega ya Jesu Kristo ri ni maundu mariku mangiuteithagia ashirika aku nao. Okay, turn point muthingi wayo ubitwo thiini wa gucenjia muturire wa andu nigetha andu ma improve akorwo ni maturite thiini wa mathina ta macio tukamateithia makauma na anake ta acio ni tugeretie muno kumateithia na njira ya kumabundithia na kumonia njira iria mundu akuhota kuma kuri magongona macio ma maikarĩire mangĩ ni magatũma ni ũndũ wa gwakwo kwĩna thĩna mũingĩ na ni tũgeretie kumabundithia ona ũrĩa ũhoro wa kwanjia nginya wonjorithia na njĩra onini our policy our motto is it is possible just that so tukore tukĩanjia ũguo nĩgetha tũ take over rĩabai na njĩra ya economically spiritually na maũndũ marĩa mangĩ tũkũhota kũrĩa no mũno mũno nĩ ũhoro wa gwĩkĩrĩra na kĩaya mahote kuma thĩini wa maũndũ macio mamaikĩrĩire thĩini wa njui wa njohi na njui wa ndawa cia kũrebia maume nĩgetha mahote gũtuĩka kĩrĩa Ngai amombire matuĩke kwoguo nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ macio na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũtinogete nĩgetha tũmateithie turn point church rĩabai chapel mũkoretwo ha wakahinda kaigana atĩa turn point church tũkoretwo kahinda karaihu haha twanjirie service itũ wa mbere mweri 30th mweri wa mũgwanja last year but one ũguo twĩ mwaka ũmwe na nuthu na kuma hĩndĩ twanjirie service na andũ a nduthi nĩo mokaga tũkahoya na tũgatungata hamwe nao o ũrĩa marĩ tondũ nĩguo gwahanaga na Ngai nĩagĩtũteithĩtie nĩ twagĩire na andũ magĩthiĩte na mbere magĩtũcapotaga o magĩcenjagia nĩ kũrĩ andũ marĩ manyuaga njohi na nĩ matigire na magĩcokerera mĩciĩ kũrĩ andũ matarĩ na family Ngai nĩamateithĩtie magacokereria mĩciĩ yao nĩ kũrĩ na andũ angĩ marĩ na nginya depression Ngai akĩmateithia makĩhona ũguo nĩ tũkoretwo na mbere kũharagania igongona iria ikoretwo cikarithia andũ gũkũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere itũũra rĩa Kiambu nĩ gũkorwo rĩ hakuhĩ na Nairobi na gũkorwo hihi nĩ gũkoretwo na mathĩna ma mawĩra ma youth maingĩ nĩ makoretwo makĩ involve na ũhoro wa drugs arĩa angĩ makorwo ihiko ciao ikorwo itira work na ndakena nĩ kũigua maũndũ macio mothe nĩ makoretwo ũkĩhũrana namo ũkĩrora namo na ũgĩteithania namo kwĩ mwĩroreri ũratwĩrorera arĩ mwena wa Kiambu na no ende kũmenya kanitha waku wĩ ha ta mwĩrĩre harĩa ũrĩ njuge kanitha witũ ũkoragwo o barabara ya rĩabai waigĩra wahetũka kĩrigiti wambatĩte toguthiĩ na gĩthũnguri kanitha witũ ũrĩ stage ya nduthi ya kerĩ na ũrĩ o bara-inĩ na nĩ kanitha mũnene wa icicio nĩ ũkũwona na ihenya na ona stage yenyewe ndukũ ici mamĩtaga stage ya turn point tondũ nĩ tũkoretwo tũhutĩtie andũ thĩinĩ wa society ĩno no ndĩmũrie mwĩroreri wa no wĩkinyie na nĩ tũkũhoya na nĩ tũgũteithia na maũndũ marĩa motaro marĩa ũngĩbatara thĩinĩ wa mũtũrĩre wa family nĩ tũgũgũteithia na Ngai witũ nĩ egũkũrathima tuna testimonies cia andũ arĩa mekĩte Ngai amateithĩtie ũguo ũko karibu sana nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio oho nĩ njũĩ mũtungatĩri twĩna eroreri maratwĩrora marĩ nja wa bũrũri nĩ tũrĩ arata aitũ kuma mĩena ya Dubai, Saudi Arabia na nginya na US angĩ makoragwo magomeirwo nĩ magongona mena maũndũ maingĩ angĩ mĩciĩ yao nĩ breakĩte na maũndũ maingĩ mũno mathĩna makoretwo makĩmahihinya na no mende mũno gũkorwo makĩaranĩria nawe andũ ta acio mena chance ya gũkwarĩria na mangĩkwarĩria na namba ĩrĩkũ reke njuge andũ ta acio no manjarĩrie na namba yakwa nĩ 0795-000201 na 0795-000201
na ningi no matwarithie ona Facebook page Turnpoint Church Liabai to hau Facebook page na mudu angidropa comment hau ni tukuhota kumwariria kana ngihura thimu iyo ni tukuhota kumwariria na ngai witu no guturathima na ni tukuhota kumuteithia na njira iria yothe tungihota tondu magongona ni maundu maritu muno maria magumiirie andu na ni no twende kumateithia o maria kuri o mari na still twajia rehab center andu aria makoragwo mena issues ikirite tondu uhoro wa unyui wa njohi ni murimu ota mirimu iria ingi na gutiri mundu utangenyitwo ni murimu ucio ni tugukorwo tugitangathwo tugukorwo tukianjia na njira imwe ya kuhota ungienda kuma thiini wa undu ni kuhanda mbegu thiini wa undu ucio nigetha ungigoka kana uhote kugutoria no kigwa murori wa Kururia TV na Mururi TV usiri mutungatiri na ni ngwenda hihi mutungatiri o mundu ni gathabari gake hihi we unini ni waku gukurai-ini gwaku nginya hari ukinyite ri ni kigia ku inspire gukorwo utuike muhunjia na kyajuga ni nyendete muno horo wa ngai kuma ndio Sunday school na gidaho nokirikire mwanake munini na ndaho nokire nitheriragiria muno gukorwo gichenjia muturire wa andu na muno muno ni kuhora na horo wa njohi to ni ndamenete ndio kanini ndamenia ndio kanini ni undu wa maundu matiganite na kuma hindi iyo ni ngoretwo ngigitungata maundu matiganite ngatungata mucatha miaka miingi na tukahorana na horo wa njohi muno kuu ni kundanjirie ngatungata gitamaiyo miaka itatu kanena mucara tungatire ikumi na ena na riu guku ni hindi turanjiite mwaka umwe na nuthu na guku nikuo tukuruta wira uria twagirie kuruta ni tukuruta wira guku oguo ni ngo ni thabari ndaihu mwiroli tukuo tukianiria na andu iri atatu aria megukorwo makiruta wira ati ni monete ngai kuhitukira mutungatiri haha na oho tutuike kuigua rugano rwa tuigua kuigua atiri ni matransformete atia ndaigu mutungatiri gwita uhoro wa mucatha tondu andu makirungana ni njohi uria ninire andu aitu Kiambu mwena wa mucatha angikorwo wi hau wi na mundu wanyu ukoretwo akigerera maundu maritu eitha maundu ma kigongona mamumite thutha no akigwo mutungatiri ari haha kihiko giaku ni kihaguku na no wende mutungatiri agutware njira iria ngihota guteithia nayo atuike wa kurugama oho naigua ni akoretwo agiteithia imwana kana andu aitura riri kwirugamia ni undu wa biacara ona kuhe mataro na tondu ndurakirihio ri ndukiwone mutungatiri haha noigwa ni akuhe direction ya kanitha wake mutuike akwaraniria oho wiko wi nja wa bururi na wina kigongona gikumite thutha waiguaga atiriri he kaundu gwitu gakoragwo kari pattern na no wende ku break igongona riu aririe mutungatiri na namba iyo akuhe hau nigetha mutuike aguteithania atuike wa guteithia kwira atiriri ungikinya makinya mayari no ukarugama kana thina ucio ukoragwo kugumiire ni ukauma wina brother yaku your sister ugumiirwo ni uhoro wa drugs haha mwena wa RFI ni ho hena Turnpoint Church oria stage ya Turnpoint I understand the Turnpoint Church iri o haha mbere o wahituka shopping center ya RFI githe tiguo wahituka shopping center ya RFI next stage hau ni ho Turnpoint iri na ni gutuika wa guteithika ni rucio kuma ku Mururi TV Kururia TV reke tunyitanire na andu eri atatu matuhe wira wao tucoke ngwihoe uingire mwena wa Facebook ucarie Mururi TV mwena wa Facebook ucarie Kururia TV you follow those page ni tuko heng'ano nyingi twikaga ingi tukaga wikira mwena wa YouTube twikira mwena wa Facebook twike wa ukoragwo ugitwarana hamwe na ithuĩ na ngondu subscribete uria rorera mwena wa Mururi kana wa Kururia akoi gwa Kururia thi mwena wa Mururi utuĩke wa gusubscribe akoi mwena wa Mururi thi kwa Kururia TV utuĩke wa gusubscribe reke tunyitanire na andu eri atatu then tucoke tuthiĩ na mbere ni undu wa Ngai yes nä tåcokereria na tårä a må rakäona ndä na mwanake haha må rå ngarå na ngå ciri onake hihi no må tungatä ri nä agåkorwo gä tå menyithia tå tuä ke a kåigua atä rä rä nä maå ndå marä kå onete kuma rä rä a okire gå kå gwa Turnpoint Church yes å horo waku ä å horo wakwa nä mwega må no marä twa makwa njä tagwo brother Samuel Wanderi wa må cina na niä ndä må cirika na youth pastor thä iniä wa kanitha wa Turnpoint yes tå kå nyitage nä å rå magå kå kwa må rå ri TV na gwa Kururia TV rä u rä pastor
we ni wakule toki dili hii na youths goko ni mwadu mwadu kukule toki ona goko eke juge one thing ukule to mustere we challenge mustere ya youth it is one that commitment and the determination ya young men gukanyo baine ya gai na udoge gore to nyonete wethi na muno itura lire ni odo wegi rege unyui wa johi na ushio niguo tukoretwo tukirwa naguo na nikio tukoretwo but ni tukoretwo tuthondekete njira cia gutuma kana cia gutuma cia kugucereria yuthi thini wa kanitho wa turn point leo ndukoro muhutata gukoro muke muke thondeka miru mikarire ya youth na mukarugireria maisha mao ni ndo horo wa drugs na no nyu wa joy ni tukoretwo tugika guo na one of the things tukoretwo tugika ni tukoretwo tugithondeka cashers and kesha isho tushitaga adhikuike kesha na wira wa adhikuike kesha ukoragwo iwa kugucereria yuthi na guthondeka indo ta kigosho night like for example tari Friday not iokite twina kindu kiretwo kigosho night na kigosho night ikoragwo ya kugucereria beu jithia cio mekuria gutari undu mareka nigetha moke nyumba ini ya ngai tukagosha tugakorwo na that time na nituonete umithio we have seen aige makihonokera those keshas nituonete ado mari addicted ona mari to the verge ginya akuragwo nicio magicenjia na makiruta maundu mega muno kanithaini na magikoro magiukana murumo munene kanithaini yes kesha isi musi hapena garit na nire ko ihakuhe muno hitugitire andu aria fai eke juge kesha isi tuciikaga ni tondu wa commitment yo na kuona the danger icongereirio ni johi ci theini wa iturariri aria fai de tukoretwo na commitment ya gushika every friday tukona kesha na iria ikuhiriria muno ni this coming friday niyo twina kigosho kinene muno we have a kigosho night kesha na igakorwo haha turn point ya bai na ni drama nyita andu othe aria bai ugeni nigetha moke mashirike na ithwe ona tugithi na mbere gucenjia ri tucenjie twi hamwe ithuothe na ni makuona umithio na uria ngai agwika yes Okay. Mm. Murari wa Kururia TV Murari TV. Ikori to rinari ya Kiabu kana ya Fai. Ukanyitwa gani muno haha. Next Friday nika koi mweri 12. Mwaka koko mweri shikana. Gukorogwe tariki 10. Tariki 10. Tariki 10 ko haha. Wewe muini ukani ukaheo kanya haha. Woka uheo kanya woine nika zitu kia gutaithia uria tungicenjia itura ria ya Fai. Ritige utuika ria kumenyekana ria drugs no nyu wa johi na ki no maramari. Rejia kumenyekana itura rirathime na nigeza zitu kia kubreak magogo Kwa nama mamu itari ya faidhuda, tutuki ya kuzina abele. Neguo, thank you muno, mudo wa gai. Asante sana. Na tukunyi itogeni muno, ayukodo subscribe ita kwa Mururi TV, na kwa Kururia TV, o subscribe ni kwa tutuki wa kuirura gira. Thank you, gai wamu ya kura adhime. Thank you so much. Lekasanyi tenere na mudo ge, tutuki ya kumenya nake, ahana ati ya tuigwe ruganoro wake, kanori ahana. Yes, nato yu tanabele wega. Yes, sasa uhoro waku? Mwega muno. Wewe itagwa tia? Nijitagwa Ruth Wabui Wakamau na Devu Honoku. Turn Point is my church. That's where I worship. Na nikuanga children ministry. That is my department. Children ministry? Yeah. Department yaku? Nisiasiana. Yeah. That is my department. Ndima odumariku uonete magi. Kaduna kudilina siana odumariku uonete magi. Seji ya uko kanitha inekanadu. Nedo aliku mena mawadhe mahana. Tia kana mudu wanaoke na uoje. Kana mudu wanaoka. Nagadhi nagata ide kathini wakanitha wanyo. Okay. Point ni tukoragwo na services ni tukoragwo na team ya ere ithiaga matura ine when we have a problem kwena masaka ya kwena something else ni tukoragwo our pastor our leverage ni atu ni atwiraga tukoro twi teamwork tugathi tuigwa kundu kwena kaundu gatari kega tukamateithiriria ona ciana citu ni tuciroraga if they have a problem tugathi tukamateithania na tukakoro hamwe kugwe ni hari uko gya kaitura ria ria fai kwajiriria ciana cige kuraiga kurira moko ini maku ni gatuika andu agima yeah that is my yeah ndio ambition yangu that is my dream any yeah thank you okay thank you muno no thiye na bero wega leke tugiye ru na mundu ngi wa muico ni getha nake atuike gututariria tumenya atiriri ni maundu mariku macio koretwo akigerera hihi na tugiye atiriri ateithikite atia yes uhoro waku ndi mwega fiu kwa marito na kumakunu wita kwa tia jitago Monica Wangari Monica Wangari Monica Wangari ni kiwika uka ni dhainu wari afai ni guku de wagi kudigia praise and worship na nituki gosa gana tuwa dhadha ya gai wega wa igiria kanitho yoli ta igiria kanitho last year dhudha waku makuri ya datu uraga na giuka demu doa wole tuone mwihoko wa muturire
tondu ndikire o muini rwe mboro akoro kihana tarwa cokire thi angiaga guthie na mbere no ndoka uko ni ndakoririe aciari ngikora my reverend Kabuya mena mam Esther na makijikira mwihoko kugo ndi na mwihoko wa ati ni ngugacira ndi tumuru turi tondu kugu twageragira ukihutiri iguru ndageragira challenges cia rira ndarutire rwe mboro akwa ni nda thire process nginya cia ngishuti ngirecord na ngishuti no rira ndakinyire handu ngiaga besa riboro akoro kiremera machine ni na rwaga kuma ndaikaranga ni ndathire gwiciria kwari na mundu ra wanjoete bica na akigimwira na ngere riboro akwanyambiye kwendia ni ngumuriha no gukirema rugithikororo rugikoro ni ruthukire machine ni so hau niho ndakwire ngoro ngirigwo ni atia tondu besa ciakwa ciothe cioreire kuure boini ru no riria ndirokire guku ni ndiragire na mwihoko tondu ndina aciari maranyumiriria na makanyonia rucio rwakwa ni rwega. Okay, koguo ukagwo kanithini ugite mwihoko na ugacokwo ni thayo. Riu nduri na ona to depression itwa music. Wewe itaga tia muini. Muini wakwa ndita Monica K. No ndarekereria nginya mitamboini ni ngu kimwirana ni mukumenya ni Monica K. Okay. Thank you. Gaiwa moyo akurathime. Oho ndira manyithia tu na mundu ngi wa muico reki oke nake tuigue no atwire etagwate Yesu uhoro waku ni mwega we bitagwate Jemima Muthoni eh Jemima Muthoni we mushika wa turning point eh de mushika wa turning point eh leo goku turning point re ni maundu mariko ungigana we yoneire kana uteithikire ku ni ndethigire turning point tonda korogo de murwaru ndakorogo na murimo wa mutwe depression no ndethigire turning point pastor akijigira guoko murimo ucio ni watukire wa guthira no githira no githira no githira na kio ndigire ni ndikaima turning point ni nyonete ngai akangarura ndirariri wa kwendeka no mwathani arahiriri wa kwendeka thutha wa kuboro turning point church depression yaku yaumanite na ki ni gwiciria ii ni maundu mariku macio watuma weciritie ni ma relationship ni ki wira kana ni maundu ta mariku gucia ni relationship tondu ndari muiku na uku mwana wa kirinyaga muthure so akinde na twana tutatu akindekereria ari na mbeca akinyingata akihikania akindekereria ngigera handu haritu muno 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 nikio ndagire na depression no riu thutha ukaguku ni watwikirwo ni watwikirwo gutoro makinya maria magireire na ugitwika gucoka riu sawa riu sawa ndi sawa pio ndiri handu na ni nyina akigoco ndi mwini wa nyimbo cia kugoca mwathani wetaga atia Jemima Muthoni Njuguna Jemima Muthoni Njuguna ni urekereria rwimbo ni ndutete CD imwe we YouTube ndi ndiraingira ndiraingira tafadhali ingira YouTube nigetha riri ona andu aria mari jawabu menda gukirora nyimbo ciaku mundu ucio wakiri na ma depression mundu ucio warutirwo irima riria ria depression na rwini mundu irugamitie ri magakikwirorera niguo yes ngai umwe akurathime muno na thengio muno ndu akunyitanira na irio muthenya wa umuthi sawa sawa yes thengio umuroreri wa Mururi TV kuria TV ni kunyitanira na irio muthenya wa umuthi tugucokerie ngatho ni ndu gukutikira kunyitanira hamwe na ithuĩ guku ni gwa Turning Point Church mwena wa Riafai Chapel harĩa guo Riafai kanitha ũcio wĩ harĩa next to Riafai Shopping Center ũka na ũtuĩke wa kũnyitanĩra na mũhunjia na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩũria ciũria ciothe gũkorwo ũkĩenda kuma kũmũrũria TV kuma gũkũrũria TV twĩ na Jojo wa Kamau na nĩ manyenda mũno manjĩtaga Jefasi aka Mwangi wa Muthoni kuma kwa Mũrũri TV nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo akũrathime